Urari utuku wa gikeno na ngemi riria ayuthi kuma icigo cia mbunge cia kaunti ya Nyeri maracindanaga monanio-ini ma nguo na catwalk taũni-inĩ ya Karatina. Atabania igongona riri marauga ni undu mugeni matura-ini uria mbeũ njithi magĩrĩirwo ni kuhĩmbĩria. Na what igira aciari aitu reke riria wona mwana waku ena talent musupport ni undu wa talent yo tondu thaa ici gutiri kindu kirariha muno thaa ici ta talent. Airĩtu Anake mareyumiria kuonania uria marekirite na uria o mundu angikatwo. Demoikari wa Karatina ndona mathaka ta maya, which is the first time kogo tugacokeria senator witũ ngatho muno ni guturehera kaundu ta gaka for the first time, na tuko hope that tiria mbere. Naguo muingi uria ureyumiritie igongona-ini riri kwa njira nene makaugiriria aria marona ta mekirite wega kana aria marehiuria wega. Na muno makiri tukagĩa na mweke ta atongoria wa kwaranĩria na mbeũ njithi nigetha tukahota kumamenta, tukahota kuonia mundu no arire talent yake, tukahota kuonia mundu ona ari wa guku augĩte ku mashinani no akorwo akirira kiheo kiria ari nakio, talent iria ari nayo. No makiria muno ni tukagĩa na mweke wa kwaria uhoro wa dawa cia kulevya, tugakorwo twina mweke wa kwaria uhoro wa njohi. Kuringana na aria maracindanaga mubango ta uyu matiwonaga matura-ini, gikeno kiao ni kuona mubango ta uyu ugitabanio matura-ini kwa mahinda maingĩ. Ni uhoro wa bata muno makiria, especially kuhe mbeũ njithi exposure. Ungirora maundu maya tukoragwo makihanika kuria taũni iria nene, no nyende kuga ati tugiuka to the lowest level. Ungirora riu bururi hara tuthiite uhoro wigie devolution ni ku devolve maundu mothe, na koguo nginya uhoro wigie talent no twende gukorwo tugikuri talent kuma guku macagi-ini, kuma icagi-ini citu. Na atongoria aria marekinyitie makirira ayuthi kaunti-ini ya Nyeri ni megubanga mitaratara ta ino niguo ayuthi ona megwatire mawira. Na kuona kuri na watho urendekithia kigina gia CDF gitiga gubanga mathako matura-ini, thirikari cia kaunti ikihinyiririo ciekirire mathako ta maya niguo guthara mbeũ njithi kumana na uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Maina wa Macharia.